depression no tutiamenyaga. Oh no. My own dad ari murwaru meciria no tutiamenyaga. Tondu ekaga maundu tugeciria ni njohi, tugeciria ni umanga. Because my dad was a very prominent person in the government. Okay. And one day he woke up and decided kuma muthi guthie wira. Na agithie mukawa wina haha gwite kugweta akihuruka kou akihuthira indo ciake. Kinya cigithira. Okay. Na agicoka muci atari kindu. And tugeciria ni umanga angi makaiga ni kurogwo. But much later riu nie ndimenyete ri I realized baba itu ari murwaru no gutiri mundu wamenyaga ona kewe mwene. Yes, tondu hena maundu ukoraga mundu areka ugakora maya ti maundu ma mundu wisawa. Unaona? And ni tugubatara tume na nja na tutuike akwira andu it is okay kwiyumiria wona maundu ti mega. Okay. Na thiine wa muturire njuge ni tukoo na stress to stress ni cio kora ni cio ciathie igatu kinya rugo kinya hau twagia na thina wa meciria na ni turi mithemba iri ya stress na no wega athuri mamenye uu na thiine wa stress ici mithemba iri ri ni tukoragwo na negative stress na positive stress. Look, positive stress. Yes. Yeah. There is positive stress. Positive stress ni riri ni undu urakugia no ni undu wina umirira mwega. Okay. Ringi wina biashara urenda kuhingura irakugia meciria. Okay. Na biashara wa miambia ya rugamari, that is a positive stress. Okay. Then there is negative stress. Na hindi ria twa allow negative stress tugia na kindu gitaga ants. Wakora meciria maku ni magia na kindu kiretwo automatic negative thoughts. Koguo we maundu mothe wonaga matikuhotetekana. Koguo nginya ugiukira rucini ona utari urambia muthenya waku ni tondu meciria maku ni mafomire nyamu ino tureta ants, automatic negative thoughts. Nginya utari urethamba umeja already meciria maku ni makwirire ku wathie utire kindu gera kugia na umithio. And now that is negative stress. Okay. Na negative stress yo ni uthiaga ihaicite ugakora mundu ni ingira into depression. Wakora mundu ni ingira kugia na murimu ucio riu wa gukora wina murimu riu wa meciria. Okay. Na nikio turaiga atiriri ni wega tugakoragwo tukimenya and negative stress ni ukoraga bado ni arehwo tugiciria uhoro wa positive stress ni undu urakugia ni tondu hena kindu urenda gwika. But again we need to be very careful ni tondu tugiciragia undu uyu wa gukona positive stress ri no ukore ni wa end up kuingira into negative stress ni tondu riu no ambia riri guchiu kindu kinene gukira kanua gaku. Koguo woire ngima ni nenehire gukira kanua koguo ndungihota kumeria riu akora ni yakurehe nathi. And so ni wega tukorwo tugikoro no horo ucio wa gukorwo na ni turemenya na tukamenya maundu maya. And so man, it is okay not to be okay. Na nigwenda kuongerera haha tondu rucio ni turaiga ni muthenya munene muno wa uhoro wa ku create awareness uhoro wa mental illness. Nigwenda riri kwira thikiriria kiria gicanga toguo araiga kiria gicangagira mental illness ni maundu matiganite ni matumaga tuhinyagiririo kitofauti kimeciria tofauti uria ungihinyiririo tiguo ingihinyiririo ni undu waki tondu undu wa mbere ri kihumo kia murimu wa meciria ni kindu twitaga biological. Okay, uria tubitwo biological ringi ri ni wagire na default in your neurotransmitter oguo. Undu wa keri ni kindu gitagwo heredity. Na hau ni ngwenda hinyiriria andu muno angikorwo kwanyu ni kuri karaini aigo guo ndeciria tondu nigo na niga ena consent ya brother yake na brother yake ari na bipolar na fafa wao. Kungikorwo kwanyu ni kuri ka twitaga string ga kuhinyiririo kwa meciria ona ngikorwo ni shosho wanyu ni ukoragwo we at risk gukira mundu uri ungi wothe na ni ithia ikirugaga ringi no koni shosho wanyu iruge thikuri ya tata wanyu uguo. But if in your family there is a line of mental illness you are at risk.
Kugwa nä ndaiga biological hereditary. Ya gatatu ri nio twitaga atiriri psychosocial kana environmental. Okay. Environmental ri ni ru haha Kinyash ekwaragia maundu maria matuthiururukiirie na nimo maingi nona nimo maingi micii ndiri na thayo economy ni wayo maundu mau mothe na he undu no afutwo wira mundu ni akua ni etagwo psychosocial kana environment na ndore na control. You have no control about that. Taru ongirora uria kura happen bururi witu ri waliguza mlima nu ni marahutirie kirima kwi andu mara invested emotionally. So na ni nguka hau undu ungi ni maru excessive pain. Rigi mundu na lifestyle illnesses like cancer or we can excessive even talk pain about taru nona henado they lost their children thini wa iyo ni environment orau ni kuraina mwako yo kianjiriria ni kuurire mbura floods egikuando floods ni wakuira indo ciaku na nyumba na kigiothe watigwo rungio na tuge ona we mundu urakite na geka maundu ma mothe ya riu iyo ni environment na niyo nene muno riu ha ni ngwenda kuga excessive pain ruo ugakora mundu arwarite muno nena ruo ni hutagia brain ugakora mundu nia riu maundu maya mothe na rigi biological ni jugire ginya ni brain deformity rigi ukigia accident and all that riu reke njuki uria ngwendaga kuga angikorwo maundu maya mana we taru reke njoe example ya Kinyas kwao ni kuri na raini ya mental illness gwito hihi gutiri environmental ya tukorari ni ekutwarwo ni eguthie berethi kugira not uhoro wa addiction no mental illness uhoro na unyui wa njohi ndaigo guo tondu Sunday ni ngakorwo ngeria PCA uhoro wa unyui wa njohi na addiction PCA yaku ya Kiambu Road tondu PCA nao makoretwo mena theme ya alcoholism ni uri uhoro wa alcoholism na addiction ri agikorwo taru ni twi nawe ri gwitu ri taru gwitu ni tufaitaga na addiction gwitu family ya njohi ndo kogo taru ni ngiariria ciana ciakwa ni ndimeraga muno mu avoid tondu inyu no mutwike addicted na ihenya gukira ciana ciaku niki tondu gwitu ni kuri traces iyo ya alcoholism na nikio twiragwo tumenye kuria tumite riu na rero fituracemania kimanie ni wana guku Nyeri ona ndiwe asoso wa wario exactly ni wana guku Meru kugo maundu mau ni ma contributaga muno ukarigwa atiriri niki we oretiria kugira uki imagine twi miciini nie nyumite family ino ina katrace kau ningiona ndiatinde ngikuhe uhoro ati shosho ni ari murwaru ki koguo kaundu kanini ri nie ni na magwo gwitiria environmental no na gatwika ni worryaga I worry a lot than my partner koguo ni he undu ndiraiga ni wega tukamenya kuria tumite na nie ni ndiraigira na ndaigire hindi wengi counseling ekiro mandatory andu matana hikania ona he ndiraheanite advice bururi uyu twambe tuhinge andu mambe mathika counseling ithuothe twajiriria yes from the top tondu andu korwo no metikagire guthie counseling matana ingira miciiri ni tondu counseling ti guthi kwirwa muguikarania that is no here no there counseling ni guthie riri tukenjera kihumo kiaku ri waimite kumbeki kwanyu niki wina trauma ihana atia by the way na mundu angithie ri it's optional kwira andu ni urathie no taru umothe ingimenyo ndina murimu ri ni nie nguka kwenda kumwira ni ndirerirwo ndina murimu muna ko tondu ni njui taru he andu nginya monagirwo okay of course comfort of your home ndwaigwo no he andu mona na ndungimenya koguo ri to nginya tondu mundu andu ni mararia ati riu ndirathire ona ndirerirwo rumbeki araigire tuthie na nyuma kwambekira ndio wanaelewa wanatumia kwa sindano ya COVID basa leo ona nyuma kwa meso ina ruo muno to nginya you can take it
individually gathabari kau wambe ugathie wika reke ngwire it's even for your own good ogatiga kwa mutumia murakaru urahura nyau kuu guothe ukina nyimbo muthuri mwega no Jesu na goko the tiguito by the do you know that we even do some suicidal songs suicidal songs okay wo mutumia igire goko the tiguito ni ndi mugendi ndorete matuine ndi muhetokeri and it is true niko torete no hena nyumba itirekete tuna kiajabe tu feedback so ibara jira tuna feedback kora mwana wa WhatsApp no twandikire nigetha tukorwo tugikirora maundu mau twari horo wa gwitiria hiwo cia muturire na maundu makimeciria tondu mau nimo magomeire andu aingi muno whether you are aware or not na nikio tukete ha go shed light na nitukwaria hi maundu mamwe na twa mahutia mundu kwi isolate mundu gwika tu maundu ika ni tukuhutia imwe cia dalili nigetha tukorwo tukimenya niki giki twari horo wakio Simon ke tunome I am married 3 years now. One son, he's 1 year and 9 months. Yes, he's 1 year 9 months. For the past 2 years, we have the past 2 years have been tough. It's more, but lately it's more tough. Last 2 days, my wife left without the child, the kid, and she did thrice now. I have tried to keep up my family, but I don't know. I just don't feel right. Kindly help. Mahikanitie miaka 3 ni mari na mwana wa mwaka umwe na mieri 9 na araiga miaka 2 ni ikoretwo meritu no literally kana ica ikuhe ni kurituhite muno na mutumia ucio ni araukirire na arathia atari na riria gatatu na riria gatatu na arauga atiriri I don't feel right. Yeah, tumutegeri kumuteithia angianjia ha riu ri fiu na nie undu wa mbere uri ngiuga ri ni uguo amenya I don't feel right koguo ni amenya ati ndina thina ni ndirenda hena handu hatarathie wega ni ndirenda uteithio koguo ni hari ingi mo advice ambiririe ri ni guthi ambe uguo aria ri athi karethi na mundu amwira ore ndiraigua ni ndiraigua ru ambe atigana na ruo rwa mutumia guthie ambe adiri na ruo araigua ati ni ndiraigua ruo ni ndiraigua maundu maya ni manginya muico na riu nigetha ambe eiturora ri nigetha ahote kuona the world in a different way tondu mutumia no igua orita maita maigana atiga kana ka mwaka na mieri 9 ona ndika nigatigite kuonga no karoga nona ni agatiga muthuri ni akubatara ni aracaria mbeca ringi ona ndaramya kana atige no kona ndai na mbeca cia kwandika muiritu wa wira nona maundu mau acoke nigetha amenya atiri mwana uyu ri ngwamba kumuteithia atia nake tucoke tuone atiri ni mutumia nake urenda uteithio muingi muno tondu no muhaka hakorwo hena gathina gake ka mutumia ni arabatara uteithio muingi muno na riu undu uria mwega ni atiriri ona thirikari ni andikite atarani if you go to thibitari cia thirikari especially level 3 na level 4 thirikari ni andikite atarani koguo ndukaigue hinya guthie kumera ni reke nyambe ndiarie tondu ndina gathina ugithi thibitari ya level 3 ka level 4 no urie ni thirikari ni andikite me psychologist reke tukiuga matire hihi na matire marandika psychologist you know it's a higher level ni mari na counselors but we just ndenda arie abe athiarie nigetha abe ateithike ni ngwenda kuongerera hau uhoro wa mundu ucio tondu no wega ningi tuyuria atiriri niki kiratuma mutumia uyu aime akinya maita matatu kuma na guthiri gukorwo hihi nake muthuri hena maundu areka maracangiria mutumia uyu akorwo akiuma so nikio I think ni wega athie one mutarani na arie uhoro uri wa ma tondu ru kindu kirehaga thina nakio ri rimwe mundu athie wiki ri uheanaga saidi karugano kega gaku ruwe urano uraiga uria wi mwega nyi ndimuteithagia but mundu uyu nake hihi angioka ikare haha ri atwire maundu ri ru ngiona uyu mukona ni muraika ri mungiona ona tari we mundu so I think ni wega nginya nawe hihi we yuria atiriri ndea gukorwo hena undu
ndirachangia mutumia agatuika wa kura. Right. Yeah. Becky, nĩ njũĩ mathĩna ma meciria nĩ makoragwo nĩ kĩndũ very nĩ complex. No nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ndariri imwe ingĩ hihi iria cingĩkorwo cikĩyumĩria kũrĩ both mutumia na mũthuri. Ũngĩtũhutĩria nini nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ, what are we looking out for? Na nĩ njũĩ he ingĩ ciĩhithĩte muno tutangĩona hihi immediately ũngĩmenya atĩa mũndũ nĩ aragerera moritũ ma kĩmeciria. Rĩu rĩ nguga kũringana na ithuĩ rĩ psychologist rĩ nĩ tũrĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtũgaidaga ĩtagwo DSM-5. It's a diagnostic manual ĩrĩa ĩtũmaga tuge atĩ wĩna thĩna wa meciria. Yugaga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa nguga haha rĩ angĩkorwo nĩ ũmonete consistent thĩinĩ wa wiki ici igĩrĩ nĩ wega ũteng'ere wethe mũtaarani. Ũndũ wa mbere nĩ ũraigua nĩ kũrĩ na ũndũ ũcenjetie ũkambia kũigua nĩ ũrarakara. You are becoming irritable. Kaũndũ kanini kaka na ihenya ũkaburũka. Ũhoro wa mĩkomere either nĩ ũrakoma mũno kana ndũrakoma. Ũhoro wa mĩrĩre nĩyo twĩtaga appetite. Nĩ ũrarĩa mũno kana ndũrarĩa. Ũhoro wa libido. Ndiũĩ na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa. Mandacu. Nginya kũrĩ atumia both. Exactly. Igũrũ mũno. Kana nĩ thiru. Exactly. You know? Ũhoro wa kũigua na kũrĩa thĩinĩ wĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Wĩna kĩeha kĩingĩ excessive. Nĩ ũramaka mũno. Nĩ ũrariganĩrwo. Nona ka ona haya ũranyita safi ũguo ũragia andũ siko safi thimũ ona thimũ naye moko. Rĩu nĩ ngũkiuga maingĩ no mana tugaga igũrũ rĩa maũndũ mau ũgakora nĩ ũraigua you are hopeless. Ũrĩa Kinyasha kuga atĩ ndũrona mwĩhoko wa rũciũ na kaũndũ kanini gakũiga thĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ wa withdraw kuma kũrĩa yani ndũrenda inegene, ndũrenda kwaria na andũ. Tugaga atĩrĩrĩ kũringana na tũmaũndũ tũingĩ nĩkĩo ngugaga no mana na ndakiuga maingĩ. Ũngĩona maũndũ mau mana na tiguo kũrakoragwo tiguo rarĩ na nĩ consistent wiki cigana ona ndũrabatara mweri teng'era tondũ rĩrĩ ĩyo tũmĩtaga atĩrĩrĩ ĩyo nĩ the first phase. Nĩ symptoms iria cia mbere. Nĩ phase ya mbere. Ũngĩrega kũcihe attention rĩ igũthiĩ ũguo tũciĩtaga cumulative stress. Ituĩke cumulative. Ciatuĩka cumulative rĩ igũcoka rĩu ituĩke a mental illness. Nona you must stress na symptoms nĩ warega gũcihe kĩrĩa attention ciakũra cia graduate ũgĩkinya mĩeri 2 3 ituĩkire mental illness. Na tondũ tũtiramenya rĩ hau ha mental illness nĩ ũndũ wa stigma na andũ nĩ mararigwo nĩkĩ ũyũ acenjirie ũyũ ekire andũ mambagia gũcaria njĩra cia gũkũkũ. Ũgakora ndũranyuaga njohi rĩu nĩ ũranyua mũno. Ũgakora rĩu we nĩ ũrũaga. It's still a way of coping. Na ndũrarĩ mũndũ wa bara. Ũgakora rĩu we ndũrarĩ mũndũ wa atumia kana athuri tondũ what has happened nĩ dopamine nĩyo yehera. Dopamine rĩ nĩyo hormone ĩrĩa controlaga, nĩyo prefect hormone. Nĩyo controlaga. Koguo rĩrĩa wathiĩ ndaiga ciatuĩka cumulative rĩ ĩthiĩ ethirĩte. Na tondũ ndũngĩikara ũtarĩ dopamine rĩ koguo mũndũ athiaga gacaria fake. Rĩrĩa tugaga ta rĩu for ndĩrahũthĩra njohi nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ. Wanyua njohi nĩ ũiguaga gĩkeno keho tondũ ĩriricaga a fake dopamine. Nona rĩu rũcinĩ wagĩũkĩra rĩ ndĩrĩho. What do you do? Na no mũhaka ũikare ũgacokerera. So the same thing ngina kuonana kimwiri nikio wonaga andu ugakora riu ri ni urenda gukena tondu ri dopamine. Ugakora wina mutumia uyu wina muthuri uyu ugakena muno because it elicits the hormone. Eka elicit hormone.
ugakena muno no ri wikarite uguo ukeuria atiriri anga ingigerio ri anga no ngene makiria itondu ni yathira riu ugakora atiriri with time ugakora you are addicted koguo ona ndingi turona magika cheating ya atu matiganite ni arwaru of course ginya pornography ndona ria ginya ciana citu na andu agima ukarigwa atiriri andu agima makinyire ati ha pornography it's also very addictive. It gives you that, it elicits those hormones and those neurotransmitters, anything ona tondu no ona taitari muhonoku ona guthida kanitha uraima kanitha uyu ukaigira uyu ungi ugakora uria ndiraiguire ai aca ugacemania nawe tungithi gwitu ginya ni kuonanagirwo hindi yo kiundu kiu kia God is blessing you dopamine akabata ugakinya muci ugakora ni guire Kinyash godarere ndaiguire ogerera niguo ngurie kiuria cia kiuga ni atariria nyamu icio wega muno na ni wega twiyurie riu twi ku to ni turagia ru na kauge gakari hene yo ya mbere ni resistance stage toima resistance stage iyo ingi niyo itagwo crashing phase crashing phase niyo rakora riu ndungikoma utanyuite kindu o kanyamu na waima crashing ginya piritoni yes ndugi na dawa cia toro ni abuse muno ona ikwenda ihingore muno ihigo so kamenya riu we wambia magwikora hau ri ndurabatara counselor akwire umenye ni wakinya kindu gitagwo crashing phase I don't know if it's normal mojere atirorire ati he miaka ikinyaga witha kenda ro iguaga uthie matro miaka ikinyaga uthie uthuma azoka toro gatara meitero ugakia tondu hormone ya toro ni urite ni hutie ni maundu maria turagira ati we igua tu uguo tha kenda ungitio senduke uthie kioro wacoka ciurire kwigarura andu matikiraraga na diaper yeah anyway. And so nigetha tondu the last one ni burnout kunoga before kinye riu he burnout o riu we riu no wa kinya mwiso reke turore ungiona no wakinya stage ino ya keri thie wethe uteithio tondu riu waigira into burnout now it will be too dangerous. Sawa ngoda nigetha njurie kiuria giki tondu mathaa maitu mathiete muno no ngoda kuria atiriri ndronire mundu gwitwo I think Travano akiuga atiriri ni tuigagirira mundu uria twahika kana twahikira burden nene muno ukimwira you my everything in that ni watagia mundu uyu hihi mugayane maundu mothe mugayane gikeno giothe ni twagwo ni gukorwo na njira ingi cia gucope ta andu in that ona ndarakario wira-ini ndigweterera nginya mucii nditirire muthuri uyu oke nigetha in that no menye riu ri sako itu ya arata irathie ikinyihaga twe andu maraiga I'm cutting off ndiraneria you know koguo ri in that nduri na kundu kungi gwa release tiga mucii ni togwo ni guthondeka systems ingi cia nigetha ona ngikinya hari we ri ndira hena buffer ndirakurehera ruo rwakwa ruothe I know buffer ĩyo ni therapy but ndoguo ni create maybe sako ya arata maraguteithia. It is very important kugia na kindu twitaga support system na hena challenge kwenda guchallenge andu true we uria atiriri tukiaria uhoro uyu wa support system tukumita quality versus quantity okay wabe yuria atiriri niguo tandikira thikia research quantitative and quantitative de arata aige kani andu ingi njui wow tondu ukora hari andu moya andu ingi muno no matiri arata taru ta TikTok dena ado millions no so yes as we are talking about support system ni gwega na ndrenda guchallenge andu othe tha ici atiri ni haha ndita Wili Kinyashi ri ndita Becky ri ndita Nonsizi ri ni andu ingi njui na ni andu ingi manjui
kana nĩ ndĩ arata aingĩ tondũ ũgũkora especially ũgũkora andũ aya twitaga celebs nĩ tũragĩa na gathĩna gaka tondũ ũrakora wĩna followers millions and millions of people ũgeciria nĩ arata aku no hĩndĩ ĩrĩa wanyitwo nĩ thĩna nĩguo ũramenya ndũrĩ arata turameta nginya farm yes ugakora yes ugakora hĩndĩ ĩyo wanyitwo nĩ thĩna farm your farm yes ugakora hĩndĩ ĩyo nĩguo ũramenya atĩrĩrĩ haya ĩgaita koragwo na arata niĩ or rather tari unandoda ninyonaga andũ magĩshare maũndũ very personal online which is na ndikoragwo na thĩna but jugaga from my point of view nĩ wega ũciarĩre ũrĩkĩtie kũhona tirĩrĩa ruo rwĩ very very raw very nĩ mwatigana ira ũkaria cia mũndũ ũkaria and I have a lot of issues with that na nĩ ndaigĩte ũguo nginya arĩa mama interviewaga rĩrĩa ũraint and it's even unethical nĩ ũrĩa bũrũri ũyũ witũ ndũrĩ regulations because how do I interview you ũrarehe ndeto cia gwaku mũthuri ũrĩa gwĩkire ũkamwanĩka ũrĩa mũtumia ekire na ũrĩa ũrakũ interviewer rĩ nĩ arakena mũno nginya na agacimba you know it's even unethical taru as a psychologist do you know kinya angĩkorwo client wakwa ona fall in love with me it's unethical jagĩrĩirwo kũnina mĩaka 3 ũtarĩ wa mũdate yes na ndiagĩrĩirwo kũruta ndeto ciake ona korwo no kwaria ndĩraria but now nĩ weka wega nĩ kuga ũguo ũgĩthi kũheana ndeto ciaku YouTube na TV heana ũhonete na ndũkaheane rĩrĩ ũrĩa nonsense ari mũru ũrĩa uga haku uga haku niĩ na uge kĩrĩa ndagereire hakwa na nĩ njugaga nĩ wega kũgayana tondũ tiga andũ matikagayane nĩgetha ũlan kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha mũndũ akiuma hau nĩoete lessons nĩoete kaũndũ kuma kũrĩ ũndũ ũcio nĩgetha rĩrĩ tũtige social media ti therapy let's just agree no harĩa andũ matuĩte rĩu nĩ tuĩkĩte therapy na nĩ ũru mũno tondũ rĩu wakora kĩrĩa tũreka rĩ nĩ kwanĩkana and it is so unfortunate tondũ rĩu ũgũkora atĩrĩrĩ woka ũtahirĩte rĩ watarĩria waheana ũru wa mũndũ ũyũ mũkĩina mĩeri ĩrĩ mũkarikon ningĩ mwĩ hamwe kamaka mũkarikon na nĩ wanĩkire mũndũ andũ makiuga macokerio marakara ona niĩ hakĩrĩ handũ ndĩretia makwa ona ndĩrakĩandĩkire you had invested your he handũ ndĩroririe rĩu ngwĩra andũ atĩ yes na niĩ anyway reke nyambe njuge atĩrĩrĩ he handũ kinya he handũ nonsense woria atĩrĩrĩ atĩ Trevor na nĩ araigire wega atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ njigagĩrĩra mwendwa wakwa mawĩra maingĩ mũno which is very true nyingagĩra mũciĩ ndĩrenda mwendwa wakwa akue maũndũ makwa mothe na nĩ kũmũigĩrĩra mũrigo ndĩramũigĩrĩra tondũ nĩkĩ tondũ nĩ twathomithirio kaũndũ atĩ twaingĩra we become one koguo we ndũrarĩ mũndũ ndaingĩra completewo nĩ mwendwa wakwa it doesn't go like that nigetha ona tweherie ũhoro wa mental illness thĩinĩ wa mĩciĩ-rĩ niĩ ũrĩa ndĩrera andũ atĩrĩ no mũhaka wambe ũtuĩke individual you must be individual and you must be completely complete nigetha mũkorwo mwĩ andũ erĩ complete tũngĩkorwo tũrĩ andũ erĩ complete nginya kũnyitanĩrĩra rĩrĩa kwĩna mathĩna it's very easy no rĩu ndingĩkorwo I am not complete did I expect mũthuri no go complete mũthuri nĩwe gĩkeno gĩakwa mũtumia nĩwe atĩ tũsaraundanaga hau nĩkĩo ũrona rĩu maũndũ maritũ harĩ tondũ gĩkeno gĩakwa kĩrarĩ ũyũ rĩ gathira you see no mũhaka twe differentiate ati I must be happy before I'm given happiness by my partner right and I think nginya gũkoraga andũ tũraiga my better half rĩu ũkona gai ũtarĩ complete nĩguo nĩ ngĩ nĩroka ĩgagũtua mũndũ mũgima no akorwo ũndũ ũcio nĩ ũratũ affect tondũ ũraiga atĩrĩrĩ niĩ ndigĩka maũndũ ũyũ atarĩ ho so twagĩa na thĩna ngutarĩ what will happen
Does it mean the yakwa ni yakinya mwisho? True, true. So ici ni ciuria twaguo ni gukorwo nginya tukiuria. Yeah. Wow. Tukothi na mbere ku thiini wa Kameme TV turari horo wa gwetiria huho cia muturire tondu ni ciukaga na ni ciukaga kana we wiko toria njugire na kana we muhiku kana ndure muhiku no rire mu thiini wa kihiko na muratithania na mundu hamwe ri tugwetiria atia ndiramona kura mutambo-ini. Thank you very much inyuothe muthite na mbere na kunyitanira na ithwe na we urathi na mbere na guturia kiuria giaku. Thank you nigukorwo ngicithoma kahinda agatakiri kuraihu na wale thiini wa *317# nigukorwo ngikunengeria shekeri between 70 to 1000 Kenyan shillings washagura between box number 1 all the way to box number 5 uhote gukorwo wi muhotani wa mbeca cio ihau thiini na ririkana no ihotanire nginya ciringi 500 *317# 70 to 1000 Kenyan shillings washagura between box number 1 all the way to box number 5 na ugokorwo wi muhotani wa mbeca ciri hau thiini na ukorwo nginegeria muhotani witu wa kana. Turi na kindu gigwitwo mawoni kana feedback kuma kuri we kuri mwena wa WhatsApp no twandikire nigetha tuhote gukorwo tugiguteithĩria haria tungihota. Ririkana mathina mangi no nginya wikare na mundu gwa kahinda karaihu nigetha tuigue the short side of the story but ni tuhotaga gutangikira ta first aid atarani turi megutwira uria ungika kumana haha nigetha ikorwo ikiambiriria gia gukorwo kigia na uteithio. Tuvome feedback ino kuraiga ati araiga atiriri I was in a marriage for years but my husband kept saying kwetu tulikuwa yani every time we deferred was all about kwao akiuga gwito twekaga gwito tukoragwo hingo ciothe magia na ngucanio atindaga akiaria uhoro wa akirifa uhoro wa kwao. It even affected my son's feelings. What can be done to such a person? Yeah, I feel her. Todo ni nejeraga couples ketombe tucoke micine kuria aimite kuria kwetu kwao rumuthuri kuringana na uria twagithoma haha gwitu twekaga andu magikura ri na tugire resilience yumaga micii family cingikorwo cina thina kana he undu twitaga kindu gitagwo enmeshment and triangulation ugakora makoragwo mahana ta web tare neti koguo ri gutire matikoragwo na kindu twitaga individualistic twika maundu guo and it's a toxic way by the way tondu matietikagirio nie ndwajire gwite tugehanya na igere nuona okire aimite web matiumaga nja ya web koguo ri ara expect ona dakinya twekiora twekaga gwitu ndatwikire mundu kiumbe watwikire we beki wa bare ya gitao kana gwa gitao twika nduri beki we aca we beki na kwa ngugi ni ndi beki wangu na kwa ngugi tukao turiana gwitu na ithui kwa ngugi twikaga ithui kwa ngugi tuturaga atumia ni hendu maura atumia tondu brother akene uramutumia ko etagwo enmeshment na triangulation koguo ri matiahotire riri ringi kwari ona tuthina tuhano no matingituona matiitikiririo kana matiageire na uhoro ucio wa gutuika individual, so they were not individualistic. Koguo akinya kuria ri akinyira kuria ena kiweb o kiu koguo nikio gwitu twikaga. It's a very dangerous position na nejeraga couples wambe wirute utwike individual. Ona maandiko makiugaga magai the Holy Bible negatiga koguo ri ugathie wi wika no ri atige tuke twi andu eri arafu ru acio akuga gwitu ri maigaga but I am like this ni ngihano ungikaigwa partner aje kuga hano it's a beginning of problems. Tondu riri tuoka ni to complementane, you know, utwike flexible no iwe twike ki no ru ndakirugama na side ya gwitu mamuci ucio ni ndiramuigua riu ucio riu tumweteithia atiriri it is time macarie therapy nigetha marutwo gutwika individual. Imagine no riu nginya ciana ni ciatwika affected. Exactly. Actually gukora riu kiria undu uyu ukiurora ri ni roho wa kwiyenda tondu ona mwiritu ukuri imite ri hari uria mekaga maundu na uko kurira mekaga mundu agikore mekaga maundu nawe makuri gwitu tuguthie nako mami witu baba witu. Koguo ni wega tumenye atiriri wona
ndahikania ri ndinahikia family yanyu we niwe ndahikia na ni wahikia ndunahikia family itu koguo tugiuka haha ri turoka turi eri tumenye uria tuguthondeka muci uyu koguo tutireka maundu uria baba wanyu ekaga na mamu wanyu uria baba itu na mami itu mekaga ithui ni ithui turaikara turania atiriri nie ndi ta muthuri nawe ta mutumia wakwa ri muci uyu ri tukwaka atia iyo ni topic ha maundu maingi muno tondu ko jando cio gwika maundu ma ki family ni wikoraga he andu ingi maraingirira kihiko giki yeah you know they are enmeshed mahano matha baba ni tukeni matha tonyagira baba Kenya ona dadi Kenya bejurie dadi Kenya ati murenda kugura broti kamuro gwa tiri uri ndandie kuga atia turiganye ithuothe my sister muthuru wake araigite atiriri tungigora kai ciana kore iguthomera it is maundu maingi ngori horo wa riri riria wanjia gwetha uteithio ni wa realize but na ngataukwa ati ni wagirirwo tondu ndungituika ni uretha uteithio ugacoka the same environment iragucokia na thutha nitaguthie ugathecwo cindano wi murwaru ugacoka kuri andu aramena homa ni njue he kaundu gateithagia riria wemenya but mundu ru wi hau ti kihiko gute of course no ti muthuri hiyo gute okay at that point gukuringana ti ciana gute tondu it's till death do us part na ndui kana ni twembrace ta kindu ya separation nigetha andu mambe mahone kando ni weka wega ni kuga uguo reke njugi atiriri na nie ni ngwira ndi muhonokui yabanga theria ni kuri mathina and I'm saying this from a professional point of view thini wa kihiko kwi mathina njugaga maya maravatara mwambe mu separate you take a break muhone you take a break and taking a break ndiriga atiriri we are taking a break geshario teithio no yo shario teithio tungihona tuone ni tuguka together now we'll come back adwega no tungihona tuone tutigo we move on when we are healthy even in the next life no ni theoretically twauga undu we ni muito hena ciana hena maundu ma besha finances tondu nginya riu icio ni nyumba igiri ti andu othe me kwao ni gukorwo ni kiundu kiritu muno koguo he andu me thiini wa mathina maria mari ni maramenya mena mathina meciria ni maramenya tiega ni maramenya muthuri ni murwaru ni maramenya ciana ci affected no matiri na hihi kuringana na ori matiri na option haroneka ni kiundu kiritu muno tukumateithia I think kuga atiri ni twiga twamba twari uhoro wa mundu guthie ethe uteithio na nguheana ngerekano ta tuge mundu ni arora kipindupidu rugiri go iki pindu ni typhoid nego warora typhoid ri warora typhoid nio uguthie thibitari na utuike wa utritwo no ukerwo atiriri nigetha we tigane na gipindu ri hena maundu gubatara gwika nyua mai macamukitio ndukari u ndukari irio cina giko withambe moko kiria na ni ukuhota gwitiria maundu murimu uyu ugucokerera the same case hindi no turi kihiko-ini na ni kwagia maundu maya ri ni wambithie wetha uteithio ri maundu maria urona mararehaga thina ri maepuke we you know thina ukagira kaingi tondu ariri ureterera mwenzako we acenjie angĩkorwo ndacenjetie ona ndi gucenjia but do your part okay aba we kũrĩa we waguo nĩ gwĩka rĩu ũcio nake rĩ andirage na maũndũ make but niĩ rĩ no nĩ ũkuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrethamba moko no my spouse ndarethamba ona ndi gũcoka gwĩthamba do you say that ũkuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩna mũtũrĩre wakwa ũngĩkorwo yenda gũcoka thibitarĩ nĩ kĩpindupindu rĩ nĩ hake niĩ nĩ gwĩthamba moko na nĩkĩo Becky ugaga mũndũ ambe ethere gĩkeno exactly find your own happiness and I always tell people gikeno giaku gikorwo kiri thiini waku ndugethe gikeno guku nja ici ni show off ici guku guo nja gikeno the real happiness is inside of you no tukona thina tondu ri twetikiririe andu aingi matukuagire tucuci twa gikeno
ati hari mundu uri decidaga Beki ni akenire muno reke ndimu switch off agaka switch off no gutire mundu aguo ni kunengera switch yaku ya gikono ni tondu we niwe wekuire gikeno gyaku na kiri thiini waku ndugetikire mundu agukuire switch ya gikeno ndikore tumeha tutahutĩtie horo wa ciana tondu kaingĩ nĩ twĩkaga nĩ twagia ciana na ciana nĩ njega na nĩ ugire between 0 to 9 years nĩ very critical na tuge he mũciari kapo me realize woi ithuĩ probably twĩkĩte damage tuguteithĩrĩria ciana atia gukorwo cirizine tondu ciana ici turarera ri kahinda gatarĩ kũraihu nĩcio ikuhikania kidogo rĩu thaici nĩ tutigĩte gwĩtia nyakinyua rĩu waingeria hae kidogo iguaga nĩ agabucia kwa ritho rĩngĩ nĩ girlfriend rĩngĩ nĩ mahikanirie na menya thikũ ici andũ nĩ maretwo mathaindwo wĩ mũnini mũno tuguteithia ciana citũ atia nĩ age ĩrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũ-introduce mwana kũrĩ therapist kana onake na nĩ kũrĩ ataaramu a ciana nyambe njugie atĩrĩrĩ no kũhiĩ andũ matinamenya atĩrĩrĩ rĩrĩa njugire 0 to 9 what happens itagwo formative stage mwana ũcio ndarĩ kĩndũ ena kĩo okaga hana an empty bakũri empty koguo rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũramwĩkĩra thani ĩrĩa okaga nayo ĩrĩa thani angĩkorwo arona marakara angĩkorwo arona mbara angĩkorwo arona mwana ambagĩrĩria kũmenya enda kũndũ kũu ti kwega seriously oh yes if the mother is happy that child is happy okorwo kwĩna ngũĩ mũciĩ mwana ũcio nĩ aiguaga ngũĩ nĩkĩo tugaga 0 to 9 ti 1 ndinaga 1 0 no ti enda nikio wigua tukira ginya atumia especially riu thibitari moka ri tukimaruta clinic ri ni tumeraga geria gukena geria gwika nona riu ni akiuma akora kundu andu matiaranageria ni aciari ri mokaga ga smile tondu mareciria ni marahitha ciana mwana onena mwaka ni onaga kundu guku ni uria riri ndangihota ku express a expressaga na kiriro na tantrum na to maundu tuingi araiga atiriri guku kwina undu nona agakura ogwa kionaga mwana ukona mwana taru nito ni thomithagia Sunday school ri itana thomithia andu aria nene ri at the university ri thiaga ukona twana tu tunini turuire arakora mwana agicora gatarura ibuku ageka atia okorwo ni guthaka meguthaka ni urona muthakire ucio ni very aggressive ukamenya mwana uyu ona ungiaria nake taru tukiaria nao ni gucora macoraga to matiwe kwiyaririria ri aracora maundu maritu darkness tondu niyo ithini wake koguo mwana ona ni athia therapy as early as 3 years aka expose itagwo art and play therapy na Kenya tukiri na atarani aingi a nyamu yo play and art therapy ugakora kire mwana aracora ona mangiuka gwakwa macora mandigagira drawing ngacirora uguo ngamenya uyu ruo ruria mwana ucio the world meciria make ni ruo ria mbere nie gwika art and play therapy dekire hindi ya twafundithirio hindi ya bare no ya 207 post ni twafundi ni kure ndaruta wira Red Cross na cia jani cia tu university ire muno na rira twathire Eldoret camp nie ni ria mbere go test ciana ciacoraga indo cia red tondu uguo niguo cionire thakame koguo ciana ici turarera ni irona nini kio ndirera ciari atiriri turarera generation agikinya miaka ingi 6 7 she pornography ni tondu ni maremirwo ni gwitiria tondu meciria maoru ni mahinyiririku ni mathire ciana cia miaka 9 nicio iragucia bagi I am in schools, I can tell you. Nicio ira masturbate. Tondu nacio ni iretha gikeno. Tondu mucini kwa no tutiraraniria ni kwagire no ngui mami aturaga ariraga baba aturaga mwana ucio egwika atia koguo nie ni ndiraiga atiriri ciana citu ni ira develop mental illness cie nini na iraoya kuma kuri ithui angikorwo ciana ciaku ni ikinyite hau however young they are ona matware makagia uteithio tondu ugukorwo na ciana iraguthumbura magikinya riu secondary ri
matiraheka ũhoro rĩu university nĩkuo kũru twĩna kĩeha kĩingĩ mũno na ndĩratinda ngiuga ũũ tondũ ciana citũ university girls boys weed nĩ ta kĩrĩa rĩu kishash weed shash na jo it's like a cup of tea na waikara thĩ nao makũhe rũgano dark I hate the way dad treats my mom. I'll never get married. Ciana icio nĩcio iretha athuri akũrũ na tũkonaga it's an immoral society. We have made them. Ciana icio airĩtu acio ũrona a campus mena mĩaka 18-19 maretha maithe mao tondũ nĩ magire maithe mĩciĩ tondũ ithe atũrĩte anyarirĩte nyina nao ciana citũ cia tũhĩ ciretha manyina through us. Na nikio igwa makiwa atĩ me ona moka makiwa but you know I like relationship with older women. Rĩu wenjera ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ thĩna kuma mũciĩ na nĩjũ mathaa maitũ mathiĩte mũno tũtigĩte ndagĩka nini haha nĩho atũmĩte rĩrĩ na niĩ nĩngeragia ndĩgũkuona nĩ nyonaga maũndũ you know na ngageria gũtaũkwo nĩgũkoretwo na trend ĩngĩ ya ndiũ kandi ũmĩonete in my prime days maũndũ marĩa ciana ciĩkaga cia ĩyo na tũtikwaria ũmũthĩ tondũ yo bohora nĩ ndĩronire nĩ ya mũthenya ũngĩ but twĩna generation rĩu ngwĩciria nĩ maũndũ marĩa yonete rĩ ndĩrenda kĩhiko ndĩrenda ciana na in fact nĩ kũrĩ na andũ they are child free and I respect that but maũndũ mangĩ hihi nĩ maumĩte kuma kũrĩ in that tũtiratua matua nĩ kuga nĩ mani ndiendete mwana but nyũrahi mwarĩrirwo tondũ kwarĩ na anga na tikwaga iyo na tikwaga in terms of irio kana iria twĩtaga basic need kwaga emotionally na maguo marĩa andũ magereire nĩ mara inform decisions ingĩ tũrona andũ magĩtua nĩ mara inform tondũ arĩ kaũndũ njĩraga aciari atĩrĩrĩ before mwana waku aime na kũnja wether role model oke kuga Beki Town ni my role model aruo nĩ kuona role model wake hau nyũmba kwao but nĩ tũkoretwo nakora aciari nĩ matuĩkire absent koguo rĩu ona arigwa atĩrĩrĩ ngiuga ndĩrenda kũhana ta dadi atĩa rĩu ngiuga ndĩrenda kũhana ta mam atĩa niĩ so I'll come and ndirarora mũtũrĩre wa Beki Town gaiga atĩrĩrĩ I love that woman you know no nyende gũtuĩka ta mũtumia ũyũ but ni ku fail to feel that aciari na wakora ũndũ ũcio rĩ ũrathiĩ ũkũrĩte mwana ũyũ agĩkũra rĩ arambia rĩu nginya kũmena kĩhiko mwana ũyũ gakora akiuga atĩrĩrĩ niĩ ũgĩko gĩkĩ nĩkĩo kĩhiko niĩ reke ngatuĩka tũra ndĩ wiki to kũmena kĩhiko maramena nginya ciana makamena nginya ciana akarora atĩrĩrĩ na ciari ni handũ araria very strongly yes akaiga I hate children I hate my parents you know I have seen that yes on social media ruga urakora atĩrĩrĩ aciari nao rĩ hena mbegũ mahandĩte sometimes wakora hena mbegũ tũhandĩte nĩ twagĩte kuonia ciana citũ wendo ũrĩa ũrĩ wama and kenjuge haha atĩrĩ it is okay gũkorwo twĩ very busy na kũnja tũgĩethera ciana citũ but we need to strike a balance atĩ mwana ũcio nĩ akũmenya atĩrĩrĩ yes gũtirĩ kĩndũ njagaga no baba witũ akoragwo hau for me mami witũ akoragwo hau for me more tha ici ũrakora ciana ici atĩ ona kũngĩha no njoke na mũciĩ no thingere mami no rĩu ciana ici nyingĩ ũrakora rĩrĩ twaciandĩkĩire airĩtu tũkamarĩha wega atĩ niĩ ndaima tha ici rĩ urakora nginya mutumia aimire wĩra thaa 10 no tondũ kwĩna mũirĩtu athiĩ kũ hang out na arata mathiĩ kũnyua have coffee mathiĩ movie mathiĩ ngakũ ugakora nĩ tũtiganĩirie ciana ikambia kuona anga hatirĩ bata wa kũgĩa ciana tondũ wa rĩrĩ ũgĩkorwo gũkũ nĩguo kũgĩa ciana cikaragio o itarĩ na aciari ao rĩ reke niĩ njikare ndĩ wiki ndikwenda ũhoro wa ciana ugakora mũno ũcio rĩu nake nĩ ambia kũgĩa no ũhoro ũcio nginya wa kũmena mũciari ugakora mwakũra ciana ciaku ciakũra ũkarigwo nĩkĩ ũcihete kila kĩndũ ũgacihe gĩthomo ũgacihe indo njega maica mega no matikwendete marakũmena nĩkĩ nĩ tondũ nĩ maragũbatara we ũrĩ ta mũciari ũkorwo hau ati let me tell you ũngĩthiĩ cukuru especially ici tũnini arimũ maũndũ marĩa makoragwo moĩ ma family ũngĩmaka mũno
arimu acio mahana Osman wa estate acio mahana tondu maundu mothe ni meragwo ona mwana wakwa akirire mwarimu atia me and house girl we gossiped him. We go what? Ni turamugosipira Guy ni muramweria murasiria ndanyita ati na turahuthira they are using a code language mwarimu ajeriro woro roko na weri ndio we therapist ndio tio therapist neni njaragia kwa cukuru. Yes, they were body imagine godo mundu atwira kwa matha maite mathiete bono I know maundu makome maingi no na hoya ngenda guka guthukuma na wangari mari kwa tungimuona ni twakena muno gukorwo turi haha na njuge ungikane ciria nwagia stress uigue no wende kwiyuraga handu ha kwiyuraga ngoka mathiko maku. I would rather sit down and listen to you. Ndugetikire ukua wi wiki nima ni muraiga kufa driver kufa makanga no ndugakue wi wiki hau. You cannot walk alone in this journey. Koguo etha mundu mutaririe nie ndiri sawa. And remember we said it is okay not to be okay. So come out. Ungienda kunyona ngithie kuria nenda-ini cia ukinyaniria Facebook wethe Willy Kinyash ni ukungora na Instagram Willy Kinyash, YouTube and TikTok Willy Kinyash Dr. Love na ntuko tukinyitanira dutaga na kambuni itagwo Couples Will Organization tukorwo tugitara aria mahikanitie ya tutuike akurugamia mĩciĩ itũ. Thank you very much. Becky. Na nĩ gucokeria thikiriria ngatho na niĩ ndikagia na kuga kĩhiko nĩ kĩega, kĩhiko nĩ kĩhotekekaga, gũtirĩ kĩndũ gĩthaka ta kĩhiko. No nigetha kĩhiko kĩgacĩre no mũhaka meciria maitũ makorwo magacĩrĩte. Koguo niĩ nĩ ngwĩra thikiriria tũgĩ celebrate mũthenya wa rũciũ caria ũteithio no menye kũrwara kwa meciria no ta mũrimũ ũrĩa ũngĩ na gũcaria ũteithio kuo no gũkĩrĩ thogora no nĩ wega ũcarie ũteithio tondũ meciria magĩra mũciĩ wagĩre mbeca ũgĩe maũndũ mothe magĩre. Ũngĩenda kũnyona nũmĩrĩra kũrĩa ng'enda-inĩ social media nenda-inĩ Facebook njĩtagwo Becky Gitao, TikTok, Instagram, YouTube njĩtagwo Becky Gitao. Clinic yakwa ĩkoragwo harĩa Haringham Renana Road nĩkuo nyonaga andũ ngamateithia mĩciĩ na meciria na rĩrĩa itarĩ clinic-inĩ nakuo nĩ ngoragwo kũrĩa Aga Khan University ũgĩteithĩrĩria andũ ũhoro wa meciria na mĩciĩ gĩikare wega. Ndikiũĩ kana hihi nĩ tondũ makanga nĩ arathire nĩ tũgũcokerio change hiyo mtajitafutia change yakwa nĩ ĩrathire tũgũthiĩ gwetha makanga nĩ ndĩraneanĩte mbeca nyingĩ cia mĩaka ĩngĩ 3 nĩ ngũgĩcokerio mũkwĩyethera na ndinera andũ harĩa mangĩnyona wabici nĩ ndũ wabici harĩa Juja ndũ etagwo Juja Professional Center harĩa thibitarĩ wa Aga Khan ũrĩ hau igũrũ nĩ njokaga kũu yes Aga Khan. All right. Tukinye hau na nĩ ngatho mũno nĩ gũka kũgayana na ithuĩ mathaa manyu ũgĩ wanyu nĩ njũĩ you very busy people no nĩ twĩkaga ũguo nĩgetha tũgoka tũkahota gũteithĩrĩria andũ aitũ. Nĩ mwĩhoko witũ atĩ he kaũndũ twauga woya ga gũteithĩrĩria na niĩ njugaga amba wĩkĩre priority we mbere rĩrĩa we wahona mũciĩ waku nĩ ũgacagĩra nĩ ũkoragwo wĩ mũndũ mwega na nĩ ũhotaga gwĩtiria na maũndũ mangĩ mothe and in fact nĩ extendaga a lot of grace kũrĩ andũ acio angĩ tondũ nĩ ũmenyaga onao ti kwenda tondũ na hau haciari itũ magĩtũrera matũrerire ti kwenda marĩ arwaru na marĩ andũ mena maruo mao no nĩ wega tũtigatwarithie ũndũ ũcio na mbere tagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe gacokeria ngatho we mwĩroreri gacokeria mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo ngatho and our team my producer Mushai na Simon and your team mũndũ gwĩtwo Devi thank you very much nĩ gũtũtungatĩra wega rekererie Wangari na mũndũ gwĩtwo Kariuki marekererie kodi tunene mũthenya wa rũciũ wa Friday